Thogothogo gatagati ka maobitha a urigitani thibitarĩ-inĩ cia mũingĩ na thirikari irathi ona mbere ikĩyumĩragia, na rĩu ngwatanĩro cia kũrũĩrĩra ihoto cia maabitha aya ciroiga igũrũ rĩa mahahũra ma thirikari nĩ ĩrahenania. Ni arahenirie andu akira ati Kenya ati no bũrũri wa Kenya andu marathie mugomo hingo kwina githagathago kia murimu wa corona 19. Tukauga country ta Italy, South Africa, Liberia, Nigeria, Italy ciothe ni ithiete mugomo kahinda-inĩ gaka ũguo ka pandemic ya corona. Koguo to Kenya peke yake. Ministry ya ũgima wa mwĩrĩ irathaganĩtie mũcemanio na kanji ya magavana hamwe na ministry ya ũruti wĩra. Na rĩu maobitha aya marauga maraikanĩrio nĩ thirikari nene na cia matũra nĩguo mateta mao mage kũhingio. Kuona o matina kuruhanio mũcemanio-inĩ ũcio na maũndũ marĩa minister Mutahi Kagwe araugire nĩ mambĩtie kũrorwo no mĩario tu ya gũkenia mũingĩ kuona gũtirĩ kũndũ gwĩkĩranĩirwo kĩrore. Kĩrĩa tũroria nĩ tũikare metha-inĩ na thirikari twandĩkanĩre he karatathi kandĩkanagĩro getagwo return to work formula, tondũ kau nĩko mũndũ angĩthima. Mutahi Kagwe angiuga kwĩ PPE no tũthiĩ tũceke, no rĩu angiuga we ndũngĩmenya niĩ ndingĩmenya. Twathaitha andũ arĩa makoretwo thĩinĩ wa ũgima wa mwĩrĩ, health workers, makona ngoro mahinda-inĩ maya, twamathaitha atĩ ona makĩrĩ na maũndũ marenda marorwo matikae kũreka atĩ rĩrĩa tũrageria kũgitĩra Akenya itũ matigakue nĩ ũndũ wa mũrimũ, gũtigakorwo na ũmwe ũgũkua na ũndũ wa kũrekererio na wagi wa ũteithĩrĩrio thĩinĩ wa mathibitarĩ. Mĩario ya atĩ kaunti-inĩ kũrĩ na ceceni cia kũrigitĩra maabitha aya rĩrĩa marora mũrimũ wa COVID-19 moigĩte ĩrarĩ o ya gũkenia mũingĩ. Kĩa mbere nĩ kũrĩa Kirinyaga ndagĩtarĩ mabutirwo nĩ ũndũ wa kuuga thibitarĩ nĩ yagĩrĩirwo gũthondekwo itherio magĩbuto. Tũroria no nginya macokio wĩra tondũ mabutirwo nĩ ũndũ wa kũrĩrĩria thibitarĩ ithondeko na itherio. Gĩa kerĩ nĩ Laikipia, thirikari o ũguo ndagĩtarĩ mabutirwo wĩra na igoti rĩkiuga macokio wĩra, matirĩ maracokio no kũrĩrĩria o maũndũ mau. Gatagati ka maũndũ marĩa atungati a arwaru marenda marorwo na kinyi nĩ kũgathĩkwo gwa kĩgĩna kĩa ũgwati ũrĩa ũngĩmakora marĩ wĩra-inĩ kĩa ciringi 30,000. Gũkũ nao mandagĩtarĩ makiuga mũbango wa NHIF ndũraguna arwaru a mũrimũ wa COVID-19 na ateti kaunti ciothe irĩ mũbango-inĩ ũcio. Ndagĩtarĩ okaga ona rĩngĩ ndaminaga nginya itha agacoka akaheo risk ya ngiri 20. Nurse okaga agatinda na mũrwaru mathaa 24 aheagwo risk allowance ya 3,800. Mũgomo ũyũ ũgĩthiaga na mbere nayo namba ya arwaru a mũrimũ wa COVID-19 no ĩrongerereka na rĩu andũ 427 nĩo marwarĩte nake mũndũ ũmwe agakua. Njũkanĩrĩro ĩno nĩ ndũmĩrĩri kũrĩ Mũkenya ũrĩa ũrabatara motungata ma ũgima wa mwĩrĩ atĩ aya gũthiĩ na mbere na gũcaya angĩkorwo thirikari hamwe na maobitha a ũgima wa mwĩrĩ matikũgĩa na ũiguano. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wanjikũ wa Kĩmani.